marriages na muheo certificate of marriage no ikwandikwo ni cultural marriage. Iyo ni kumaanisha muthuri ucio ena option no ahikie mutumia wa keri kana wa gatatu kuringana na uhoti wake na wendi wake. Na atiri na kihiko kiiguru kire kirio getwirwo we ndwathire kanitha kana we ndwekire na ndwaraceirio ihiko ciothe as long as mukinyite miaka 18 na ni mwafuata mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire whether wahikania na unduire kana wahikania kanitha-inĩ kana wathie kwa AG direct ciothe nĩ ciganaine na ihoto cianyu nĩ ciganaine. Na haria tũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ marekete kuhĩmbĩria ũhoro wa polygamous. Andũ mararehe thĩna mũno, andũ matienda kureherwo kahiki kangi na nĩ twĩkĩte lofu like gukorwo na atumia aingĩ sana ona andũ maugaga ũkabi-inĩ ma Embrace. Nĩ wonete kabira ingĩ iki-embrace ũhoro wa polygamy thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ? Polygamy kana gũkikorwo na mĩciĩ makĩria mũmwe nĩ watho wĩtĩkĩrĩte thĩinĩ wa Kenya tondũ no ũingĩre kĩhiko-inĩ kĩu ingĩtuĩka mũtumia waku ũmũhikĩtie na njĩra ya ũndũire mũtiekire na njĩra ya ũkanitha kana civil marriage. Koguo civil marriage nĩ ĩrĩa demandaga andũ arĩa mareka ũhiki no makorwo me bachelor na mũthuri akorwo bachelor na ake mũirĩtu akorwo spinster matiri mae kana makorwo me divorced, mwe wao nĩ divorced kana nĩ ahikĩte mbere ĩyo kana mũthuri wake kana mũtumia wa mũndũ nĩ agĩkuĩte. No African cultural marriage agĩkorwo mũthuri ũcio nĩ ahikanĩtie na ahikĩtie mũtumia na njĩra ya ũndũire ena option ya kũhikia ũngĩ na nĩ agĩtĩkĩtio kĩwatho kũhikia ũngĩ. Koguo ti ũhoro wa atĩ kana nĩ andũ nĩ mara embrace, nĩ kũmenya ũradepend na contract ĩrĩa ũingĩrire thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku na nĩkĩo ũngĩhota rĩu kũ-engage kũhikia mũndũ ũngĩ extra. Kuo rĩu mwarĩkia gũthiĩ hemobia rĩu kĩhiko gĩkĩ tũrenda gĩa kanitha gĩa civil mwathiĩ hemobia mwatangathwo harĩa mũhiki na mũtumia tigakuire kana mũdivorce ndũngĩrehe ũngĩ? Ndũngĩongerera ũngĩ kiwatho recognized ta spouse rĩu angĩ recognized ta dependent agĩkorwo rĩu ũhoro ũyũ wothe ũkagira hĩndĩ ya ndigano mostly mũkĩgaya indo kana mũndũ ahurũka tondũ wĩ muoyo na mene ũgĩtua matua maku ũrenda gũikara nake no ũtarĩ ho nĩguo rĩu ũkaga kwĩyũria no mũtumia tondũ ũrĩa ũkũdifainwo ta mũtumia ena ihoto iria nacio makĩria mũndũ ta mũtumia. Okay. Harĩ ũhoro wa polygamous hau nĩ haronekana ta uga nĩ kũrĩ na sana rĩrĩa andũ maingĩra kĩhiko-inĩ nĩ kũrĩ na indo iria ũrakoragwo nacio, nĩ kũrĩ na indo iria ndĩrakoragwo nacio na uga nĩ kũrĩ ĩno ya cultural nĩ mwathi mwahanda ithĩ gĩkĩ hatikorwo na ũhoro wa maratathi kwandĩkanĩra ũhoro wa indo? Ũhoro wa indo wĩho nĩcio ciĩtagwo prenuptial agreement. Namenya andũ makĩgwa rĩtwa cultural marriages ta rĩu niĩ ũngĩũka ũnjĩre rĩu ndenda twĩke culture ndikuona handũ ndona tarĩ o we gũka gwitũ mbũri kaheanwo ũhoro ũcio gathira hau na rĩu andũ nĩ marenda mũno handũ mũrasaina this is my lawful nwanyita hau mũkaneo certificate. Exactly. Certificate mwarĩkia mũtiranengererwo hau tondũ no mwĩtire nĩgetha mũhe certificate no mwĩtire registrar kũu na ndagĩgĩũka. Kĩrĩa mwĩkaga nĩ mwarĩkia maũndũ manyu ma ũndũire mũgatwara ndeto ĩyo kwĩ registrar mũgakĩswear affidavit na mũgagĩcaina form icio mũkaheo marriage certificate. Iyo mũtiranĩire gũkorwo na ceremony. No as in ceremony mũtigĩkĩte rĩu ĩrĩa ya ũndũire rĩu hau nĩho mũkũheo certificate na to mũhaka nĩgetha tuĩke nĩ mũhiku kana nĩ ũhikanĩtie as long as mũndũ ũcio nĩ okire na akĩanjĩrĩria mĩtaratara ya kwenda kwanjia kĩhiko ona ũkakuga iyo nĩ njĩra ya kwanjĩrĩria kĩhiko na ekũrecognizwo ta akũhikĩtie na njĩra ya ũndũire. Okay. Rĩu tũthiĩ harĩa ha procedure iyo nĩguo rĩu muge rĩu gĩkĩ nĩ kĩhiko like the real kĩhiko tetene muonana rĩu no uga rĩu nĩ ngwenda gũkũhikia he ĩrĩa procedure tuge nĩ mwendanĩte na mũndũ kana he mũroreri hau ena mũndũ marenda kũhikania either way kana nĩ area ya kanitha kana ĩno ĩngĩ cultural nĩ procedure ĩrĩkũ mũbatiĩ kwambĩrĩria? I think ũndũ ũrĩa mũndũ ũrerorera TV agĩrũkora akĩmenya ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ ũndũ wa bata nĩ atĩ no mũhaka mũheane notithi na notithi nĩ ĩkoragwo ya kuga nĩ tũrahika nĩkĩo ona okorwo nĩ civil marriage mũheanaga thikũ 21 minimum nĩgetha ĩgatangathwo ĩgekĩrwo Kenya Gazette kana ĩgekĩrwo harĩa ĩgacurio notithi harĩa ha register of marriage harĩa Sheria House kana kwa DC notithi ĩgekĩrwo hau kauga nĩ ĩrekwo hau kana ũkaigua nginya kanitha-inĩ kũratangathwo maita matatũ ciumia ithatũ ĩgatangathwo ĩkoragwo atĩ ũguo ĩtangathwo ciumia ithatũ tondũ no mũhaka ihinge wiki ithatũ
cia gutangatha na undu ucio ungi mamenye no makamakorwo na kindu celebration kihiko gitingĩigana mutekite celebration ona mungithie tha ici kwa registrar muge ni mwenda kuoya certificate na mutiri na handu mubangite gwika celebration mukiihuria form mwiragwo muonanie ni hamugekira ceremony itagio tondu iyo ni chance ya andu gutangatha ati Wairimu ni areka hiki na Kamau nigetha riu ekohena mundu wina kiuria akirehe kiuria nikio wonaga ona ungithie kunomaka hari uraihuria form uge mugekira igongona ria nyuku thini wa igongona riu ria hiki heka document ona gabata muno getagwo marriage certificate nyonaga haria muonagio haria murikiga indo cia cia bata ka document kau ka marriage certificate gako gakionania atia uritu wa marriage certificate ni uriku hari kihiko kiria teithagia ona korwo ni hikanite culturally na unduire kana na ukanitha-ini thini wega wa certificate ni ati ni ku avoid utindokire ugitio wira ungi wira wa certificate ni muiganu in that ndarikia kurehe certificate yo ya confirm ni authentic ati yumete ku register of marriage then ndani kurehe wira ungi extra ati kuga nego hikitie no ruge korwo ta ina certificate ni kumaanisha ni ugita thuri itura ni ugita Ndigano na moke marute wira muge ni twari kuo urehe to visa twakurani ni ho twagitwarite ici ni cio tukineana ni tukiamukirwo kana kwa ni ga video moke na kutumuru tu no ru certificate ra kuhutheria maundu mothe ukauga handu hang'ano nyingi ndio certificate waruta horo ceno wathira hari kihiko he undu uko we umageria muno hari mohiki maya ma kanitha ugakora ati muthuri ni mahikanirie na mutumia na magitigana na ni mari na marriage certificate na riu ni mutumia ungi na ni mutumia ucio ni aregete gutigika na nenda kuhikia mutumia ungi na ni aregete gusaina Ndigano na uhiki ni mubange ni athiete mwanake ni athiete gwaciari akameretha hau hathiaga atia togo ndakwira mundu uhike ugikorwo hikanite na njira ya civil ukristiano njuge ukristiano getha mwiroreri ahote gukinyita wega ndungihota kuhikania kwi mundu ungi kana kuhikia mundu ungi kana mutumia kuhikira mundu ungi matatiganite matarikitie gu cancel kana ku divorce no cia hikitie na ndra need ucio wahikitie kumuhoya rutha nigetha mutige kira need ni kuajiriria process ya divorce na whether ucio ne guka ku defend kana guka ku defend kihiko kana guka ku defend kihiko iyo ni horogi na ne joint ukiwaria o tukirira ntabarira eno okay ndona truta uhoro wo hiki na wa Ndigano no athio kingiraga he andu riu mukinyaga tuge kihiko murona ta nikiambia guthira riu na he andu dronire makiaga kuelewa handu ha separation na Ndigano hii separation na divorce ni undu umwe kana hena tofauti separation ni hindi ria mwikoro mwina maundu maramugiika mwarabanga gwika divorce andu ni mathia igoti ni maka request ni maenda matigane hani maheo separation ya 6 months ni ikoragwo maximum 6 months nigetha riu muhothe gukorwo mukiinitiate process ya gwika divorce na go separate na mundu ti ku divorce no ume othora mundu ayaga mirigo akaima agathii riu agaikara kwao kana akaima kwa muthuriwe kana muthuri akaima gwake maga separate na mutumia no divorce process no muhaka ufaire igotini whether uhikanetie na unduire kana uhikanetie na ukristiano no muhaka ufaire igotini matathi ma divorce ukitaithio ni wakiri waku uhote ku apply ku request igoti atirirore maundu maria mekitwo ni ucio renda gutiga ni marakinyanira ati ni magirire gukorwo mugitigana na to maundu mothe matuma mutigane ati anga ni athire anga ni arire ni ararire nyigi ukira uria twabanganite ni aratiga thogithi gwite bara ti maundu ta mau watho wa Kenya tondu na watho ndekirwo kuringana unduire wa Afrika uria uhoro wa Ndigano ndwari mecini madu makiuga no mwaka wonanie hena andu tari ati mundu ucio ni arari na mundu ungi na ni maikoretwo na ndugu nake na ni wina evidence either mena kana na mundu ungi kana undu ucio ungi hena cruelty uramuhura kana ni urakimutreat uru mumistreat uru ko ni uramutesana njira iratuma akahinyirika undu ungionekana na wina wira wa kuonekana ni atese koguo undu ucio ungi naguo ni ungigitiga kihiko umwe ikara guku Nairobi ni waingira ngari
no acoka kwanyu na nyuki kana wathi kwanyu Nyeri kana wathi Nyandarua ndumenye kana kuria wathire thimu no wahoririe kana no wathire nja ya bururi no wathire Qatar nduramenyeka kuria wathire no wakiria ihinda we no ikaranga nduramenyekana kuria nduramuthura ku ndiramenya kuria ukoragwo then no era igoti no wekire kindu togwo desertion no watigire kihiko giaku na kuringana ihinda riu mutiganite then igoti rina right ya kuheana order ya kuga kihiko kiu ni githire na undu ucio ngi bado kihiko kingithia naguo ni ati kihiko no githire nginya ikiranjia in that mweka hiki mwareke gusaina certificate mugiaga gwika celebration uguo ndakwira ekoro mutiekire sherehe kana undu ucio ngi mwaye gwika githo consummation ati muthuri na mutumia matirahota gukorwo magikoma hamwe marehia gwika uhiki mweko mutiekire uhiki then kihiko kiu no gikorwo gigirwo ni gitia kihapenire na ni giakanjwo thutha wa uhiki ni gukoragwo na thikũ iheanĩtwo cia gĩkatiba iria ati mutanigite thikũ 90 riu ndungiamba no tuhikanie no uria ndirakwĩngore tiguo na tuge ni tureketie process icio ciothe cia marriage tuikarite ta mweri umwe hii katiba-inĩ ni hakoragwo na thikũ iria utangiuga riu ndungiambia go file divorce kana immediately wa feel ndungihotana na kihiko no wambie ku file divorce gĩkatiba ni hakoragwo na thikũ kana miaka ya hau gabere ni kurai na watho ati ndungitigana na mundu mutagigitie miaka 2 kumera mwahikanirie no high court ni amekire decision na kiuga kihiko ni uiguaniro wa meciria mandu ara marahikania na koguo o uguo maraheo chance mageka kindu to voluntary union or na voluntary separation no ikorwo koguo ndungi force andu ati no mwaka maikare ihinda rigana ona nigetha matigane no muhikanie muthi after mieri 2 muigwe ni mwaremanwo mufaire divorce na mureki horo ucio okay uhoro uyu wa Ndigano tondu andu ni maikaraga thina magatua riu tugutigana ki katiba ni hari step number 1 step number 2 step number 1 ikoragwo iriku kana process iyo nginya riu mugakinio handu mugayithi mugasaina riu mwatigana officially funny enough watho ndwitikiretie mutigane mukienda ati muge ni mubanganite gutigana watho ndwitikiretie na tondu thini kwira watho itu ubicitwo na African culture koguo uria tuonaga TV ni tukirorera thenema tukona thungu ati ni maingira handu ni masaina ni mauga ni matigana thini wa Kenya ndungika uguo kiria gwikaga no muhaka wonanie umwe wanyu thini wa kihiko nekite mahitia maria maralao wehere kihiko-ini kiu ati mahitia mau kuringana thini wa watho wa divorce ni maronania ati mundu ucio ni ahititie na njira ya gutuma kihiko gituike ni githira koguo mungituika ni mungionekana thini wa documents yanyu igoti-ini ati ni muiguanire guka gufaira divorce ati mwatigana ni undu wa wendi wanyu mutingeheo divorce iyo mutingeheo. Okay, so tugene ni ndiragifaira divorce de ni ndaremwo ni kihiko na ntoga kuiguithania fati whether wakiri uria ukufaira ndara process yo tuge kana hena mental process kwaririo taringi mageria kuona ka kihiko no gicoke tuge riu twakiraga ni kuremanwo uria guthiaga atia uria we aggrieved party agigwa kihiko ni kimunogetie na probably muthuri wake mutumia wake ni aragika maundu matarakimukenia kana mara rena muni agire gacungwa ni amutiganirie ndaramarora kana ni atigine imire gwake agithie murimo matimenyaga kuria athire ni orire ucio aggrieved no aniri wakiri wake agifaire matathi mo igoti-ini ere igoti uhoro ucio wothe nigetha igoti ricokere mwire riu twakuhe notithi utwarire muthuri waku kana mutumia waku umwire ni ufairite divorce na yana thikũ 15 cia gucokia macokio make makuga kana ni aretikira uguo kwiritwo riu kiri andu mangĩiguanĩra no kuga tu ati kuringana ire twatigania na mundu ucio kana Wairimu kumenya twatigania nake ni miaka 5 na ni ndamuvira ona maica makwa ndagire maica mangi ona ake ni agire maica mangi koguo ona hatiri undu tungicokanwo miaka ire tutiganite ni maingi muno tingicokanwo koguo igoti rigona andu aya no matingicokanwo ringi tondu tingimuforce mukorwo hamwe kanino ni hakinya handu tuge ni ndathie ni ndafaira matathi mau ma Ndigano na ndakurehera ni hari tutitiganite biu to no ndirageterera usaine maratathi ma Ndigano and all sort ni gukoragwo na
protection ni ndemugitire na njira irego tondu no abi gutika violent tondu ndirakenda gugutiga kana wabe kwe behave na ona no njurage ni ngoragwo ngitiritwo atia ni watho mundu angionekana ni atuika aggressive kwi either of the parties either mutumia ni arehire bara riu nigwa ni aratigwo ni okire ngina njia kurehe chaos ucio muthuri kana mutumia ucio angigwa muthuri wake ni behave githemba kiu ena right ya gwitia protection na gwitia kitagwo restraining order iyo ni akuga ndukonekane mita cigana ona hakuhi na ni kana ndukanoke itura fulani hakuhi na haria ndi riu mo ni maundu ona ngiripoti borithi ya ikinya ni hau tondu ucio ti undu wa gukorwo ugikirirwo uguo tondu no githio ukinya andu magerane ngero na ugituke ni mauna watho. Okay, mwena-ini wa Ndigano andu ni magucanagiria muno uhoro wigie ciana na indo tondu he iria citetagwo marital property riria mwakinya riu ni mwagitigana riu indo icio ikoragwo ikigayo na mutaratara hana atia indo kana matrimonial property iganagwo na kuringana na mundu kiria arehire thiini wa kihiko na contribution iria akoretwo akimake thiini wa kihiko kiu nikio koraga mundu agikorwo ni a igoti turaga ni 50-50 no rikoragwo 50-50% ati mukoya mukaguga ni ciaturanio no makaigoti role bado contribution okoni moral support hena mutumia utarutaga wira no ni ikaraga mucie na ni ararugira muthuri ucio ni aramurera ciana koguo ni ukoraga ona kena gicunje giake ni kirakalculate kuringana support ira hete muthuri ucio uhoro wa ciana naguo ni uhoro kwa mutamburuku makiria tungitamburukia makiria tondu hena mundu ma custody ya ciana no guthina ciana no kuikara no ku provide ciana no ukuheana gicunje kigana atia no watho ugaga o muciari wothe ena 50% right iguru ria ciana icio na ena 50% responsibility iguru ria ciana icio. Okay, eno 50% ya marital property ne indo iria mo mathete mwe kihiko-ini kana ni iria inyuothe mwinacio as past tuge tukihikania wari na indo ta ici ndari na ici ikareho hamwe 50-50 kana igayanagio o uguo kamwira ciganetio no makaigotira very define riorie niki matrimonial property niki he thiini wa kigo kiu na thiini wa watho itu udifainite matrimonial property ta kindu giothe kia mathirwo kuma riria kihiko kianjirie kiambiriirie any property acquired during subsistence of the marriage riu akora ati aikorwo tukihikania uma na gakari gatingitarwo tari ga kihiko yoko ni wanjirire indo ciaku ni ciakwa na gakiandikwo ritwa riakwa riu iko ni kinyete hau ni gucenjia na nikio gwenda kwirithia ona iko ni ugaite indo ni cia kugaya gwa family yanyu baba yanyu ni agutigeire ka mugunda at the initial stage kindu kiu tikia kihiko no ungituika no wakirehe no kana kio no uga ndina kamugunda ndahiro ni baba kana ni guka na ndresi tugakuria turi mage kana twake the moment ndajia ko invest thiini wa kamugunda-ini kau ni giatuika matrimonial property. Ndigano kiwatho ni hari undu mugeragia kucokereria andu aya family couple ne ndiga separate tuge mukameta hamwe kiwatho tuge mukaheo wakiri mukagira kwaririo niguo kihiko iki gitigathire kana muthia direct to the point of on mwaremo no mugatigana ni hari procedure ya kugeria kumarehe hamwe kiwatho technically gutire ati pressure ya kwiro mucokanwo no thiini wa watho itu ni kuri na option ya ADR alternative dispute resolution hari wakora andu ni marero no mathi marani ni maiguane ona mutirabatara kuiguithio ni andu ona nyonyo no muthi muiguane ona ciro githia na mbere na nikio ona ngina divorce yekuo order ya mbere ya gutigana hena gwetagwo decree nisi iyo ni temporary decree ya kuga ni mwatigithanio mwacoka mukero mwaheo mweri umwe kana iri kuringana uria igoti ria rora situation ya ciro ucio niguo mukaheo kitagwo decree absolute iyo absolutely niyo mugatwara kwa register gukanja certificate ino nisi mutingikanja na certificate na muraheo hinde ru tondu andu ni matigana na magacokanwo mugikorwo ni mucenete matathi mau ma Ndigano tugana mugaikara miaka ta iri mucoke mucokano no muthimwire igoti mutokanjere Ndigano yo ni twacokana ta muthuri na mutumia mwaheirwo decree na ituka confirm one absolute mugicokana no muhikaniria ringi mwikio hikio ngi wa kanitha
ndeto yo ni akiritoha muno ningi muno makiria na tugicokereria tugukorwo ningi tukirora mangi na maingi megi kihiko na ndigano andu makinyaga ku magatuika ati ni matigana ke watho guthiaga atia tugucokereria ngatho no thina mbere na gutwareria guku kwa Muthingi TV. Ore murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Mwezi huu Loto inasherehekea 8 years of making millionaires. Piga nduru kwa sababu wewe ni mshindi wa 1 million. So nilianza kucheza Loto naweza sema mwaka ikianza. So Saturday ndio nikaona call. Sasa wakanipatia news that ni mimi ati nimeshinda 1 million. So hata mimi nikustuka kwanza ni vile marafiki wangu waliniambia wameona kwa TV yenyewe ni mimi. Na hivyo manze kufurahi tuna manduru. So kukua milionea kama ni hivyo overnight. Nashukuru. Hivi that's the feeling. Nimecheza kwa muda wa mwaka mmoja, sikuwa nashinda. Ndio nilikuwa nasikia wenzangu wakiendelea kushinda ikanipea morali, nikaanza kucheza tena. Nimewekelea then nikaepuka mshindi. So tuko na business na mom anauza manguo za ladies. So tunataka kuimprove your business yake. At least tumsaidie kuongeza stock, kuexpand kidogo. Na mi plan yangu kwanza ni kuongeza accessories kwa sababu nafanya movies na accessories. So sasa ni kuongeza zile accessory stock niko nazo, niongeze zaidi ndio at least biashara imarike zaidi. Tutafungua supermarket. Oh yes, tutaita aje supermarket? Sipora supermarket. Zipi supermarket. So Kenya inazaambia wasi huku nje, keep the faith. Pia uiombe like inaweza kwa Mungu amesema pia wewe ni tani yako. Lakini waendelee tu kucheza. Hiyo tu kuekelea hiyo 50 bob in a period of time haujui nyota yako itaonekana lini. Mbaye kwa Loto ni kuobu kweli. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka cheza Loto. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia ai tokogana na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Moro itwa Muthingi TV ntako tugicokereria tabarĩra itu ya Watho Kigeri-Ini na wakiri tuthia na mbere horo-ini wa
Ndigano na haria muno hari marital property riria mwarĩkia gũtigana indo iria ciokire kĩhiko-inĩ ũrĩa cigayagwo na ningĩ harĩ ciana kĩwatho rĩrĩa mwatua nĩ gũtigana indo icio mũthiaga mũkandĩkanĩra rĩu alafu mũgacigayania mũndũ akaheo ciake akaumĩra kagũthiaga atĩa? Thengiũ mũno na ngĩenda mwĩroreri amenye atĩ no mũiguanĩre ũrĩa mũkũgayana indo icio. Unlike mwena wa kĩhiko gũtigana na mũngĩaga kũiguana tondũ ingĩ nĩ magaga kũiguana ũgakora hena indo ingĩ mũrarũĩra ũgakora hĩndĩ ĩyo mwa separate mũgĩbanga divorce ũmwe wanyu nĩ anjia kweng'era gũkĩoya tũindo agĩendagia na ihenya nĩgetha twe mbeca ũrĩa umwe ũrĩa waigua nĩ arahinyĩrĩrio no athiĩ igoti-inĩ okorwo nĩ mũtumia no eng'ere igoti-inĩ maita maingĩ korwo nĩ atumia marahinyĩrĩrĩka no eng'ere igoti-inĩ na request igoti declare ati kakari namba cigana ona gaproti namba cigana ona nĩ matrimonial property na wĩna entitlement ya share ĩigana ona mũtatiganĩte divorce ĩtarĩ ĩrathiĩ through mwatuĩka nĩ mwaheo decree ya gũtigana indo icio mũtingĩgaya atĩ ituĩke rĩu ndakũnengera ciaku thiĩ nacio na nĩ ciakwa kĩrĩa tu igoti rĩngĩka no ku announce riuge atĩ mũgũnda wanyu handũ fulani kana nyũmba yanyu handũ fulani ĩyo nĩ matrimonial property na mũthuri na gĩcunjĩ gĩa 50% kana na gĩcunjĩ gĩa 60% mũtumia na gĩcunjĩ gĩa 40%. Indo icio citingĩendio nĩ either of the parties rĩu no cieterere mwĩke divorce tondũ mũhotaga kũgaya indo ici divorce yo yarĩka kũheanwo nĩguo mũkagaya. Koguo no ngĩthiĩ mbere uge wenda kwamba gũbuata indo mũtekĩte divorce ndũngĩnengerwo indo tondũ watho naguo no makorore mischief ũkarora atĩ okay ũrĩa atĩrĩrĩ tũngiuga nĩtwakũgaĩra indo coke mũcokanwo ũgũcoka kwĩ indo irĩkũ rĩu no mwaka mũtuĩke kwĩrĩ nĩ mwatigana rĩu nĩguo mwaria ũhoro wa indo. Harĩ gĩtũmi kĩa ndigano he handũ tugire atĩ no mũheo ndigano kũringa no ũthiĩ mũtumia one nĩ umĩria nĩ athiĩ na ikara mĩaka atarĩ acoka tuge ũfile divorce na mũtigane na he mũciĩ tondũ wakĩmũhikia nĩ wamũtwarire mũciĩ gwake na rĩu ũtue nĩ ũkũhikania rĩngĩ mũtumia ũrĩa no mũrehe to matrimonial home na nĩ mwatiganire no mũtumia ndarĩ kuona ta rĩngĩ mũtiarĩ na ciana no mũciĩ ũcio warĩ wanyu na mũtumia nĩ aumagarire na nĩwona mũtumia ũngĩ nĩ mwahikania no mũrehe kũu. Ira depend kana ĩyo nĩ matrimonial property kũmũrehe na mĩauti ya maisha nĩ gwatuĩka gwake ũcio rĩu waka wa kerĩ gũka kũu kũingĩra nyũmba-inĩ ti kũmanisha nĩ gwake tondũ no mwaka wĩyũrie kana kĩndũ kĩu nĩ matrimonial property angĩkorwo no kĩdefine ta matrimonial property koguo kũmanisha ũcio mũtumia ũngĩ ena share yake thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na unless arĩhwo share ĩyo we onawe wĩ kũu ndũngĩtuĩka ndagĩka ya mũico ndũngĩhota kũgaya indo icio. Na nikio kora mũthuri ũcio angĩtuĩka nĩ akua sorry ũyũ watigirwe muoyo rĩu magĩkorwo atumia matigwo marĩ muoyo marĩ erĩ na ũrĩa ũngĩ ndatigi nĩ oke kũ demand atĩ indo icio citingĩgaywo ta estate ya mũthuri ciothe tondũ nuthu yacio ciarĩ cia kĩhiko. Ciana nĩ iragayĩrwo indo hau? Ciana cigayaga indo mũciari akua ciana right yao uva mũciari nĩ hĩndĩ ciĩ nini ciĩ below 18 years kana rĩrĩa ciina before ciĩkĩtie college mũciari konera maintain up to 23 years ciana no maintain nĩ mũciari hau nĩho ciina absolute right ya ku maintain no kũgaya indo igayaga indo mũciari akua rĩu aciari magĩtigana ona gĩkorwo mũrarĩ na nyũmba cigana kana mĩgũnda igana atĩa ciana citirĩ na right ya kũgaya. Okay. Andũ me hamwe nĩ makoragwo moete tũroni tuwe mwoire karoni handũ hamwe na mũkiuge mũgakareha mũrĩ hamwe na mwakinya nĩ mwatigana bengi ĩkandai ũroni rũu kana mũkareha na ũmenye nĩ mwatigana tondũ ngona thimũ namba nĩ mwabutire mũtigĩkinyĩrana. Na meroni rũtiheanagwo rwĩ kĩhiko rũribainĩtwo nĩ rwa kĩhiko rũni rũraheo nĩ rwa Wairimu na Mbũgua koguo bengi gũbuata Wairimu na Mbũgua wetha me hamwe nĩ matiganĩte no mekũrĩha koguo ũguo mũrashare baida tondũ angĩkorwo nĩ baida nĩ biacara twa investete handũ na tũranidi kũrĩhwo baida aitha ũkũgaya baida then ona mahĩa mũkũgaya no ũguo. Kĩwatho nĩ hakoragwo tiga rĩu ĩyo process yenyewe ya ndigano ya gũthiĩ gũsainanĩra maratathi nĩ hakoragwo na option ingĩ mũheaga couples tuge nĩ maigua ta mangĩrega manwo nĩ harĩ na option ingĩ muge tũtirakĩenda gũtigana gwa thaa ici tũtirenda gũsaina maratathi ma divorce kĩwatho hena any other option? No mũgĩe na separation agreement muge nĩ mwenda kwamba kũheana separation ya this amount of time na mũkĩheana mikakati
ya turatigana na njire hana ate kana muthigo tiri mu request separation no agiro kuria raise ndeka muisona na unless mura make deliberate efforts ya gucoka noe na kwa hiyo timifango iho then ni kumanisha murarikirie na divorce no mwe wanyu no akidimanda uge ni igwa ni anogio ni kihiko tondu ndarakigwa akibenefit rights yake thini wa kihiko kiu iria esirege nicio agisubscribe gukorwo akigia mutumia kana muthuri. Apart from kihiko gukorwo associated na property ke na ndigano na undu wa property ni hari andu ni hari ciana na ni hari inyue personal individual. Ndigano ni koragwo iki affect mundu ta muthuri ni affectagwo ni ndigano kana mutumia he uria psychologically koragwo iki mu affect angiginya ni mathia makeuraga na tondu ni watigwo tondu ti hega mwandikanire na mundu ndigano na mwekire uhiki wa kanitha na andu ni mamuonire ni koragwo na impact ndigano ni ri impact yo nene muno kire kiu ni more psychological than as in ya psychologist gukira kia wakiri no na ratho dira na uta client ne generally hatiri mundu wekena ni gutigana ni wona ni marahinyirika ngoro especially ciana ni affectikaga muno tondu umenya hena no rathi na ciana eko ni nini baba one igatura kana mwa one igatura ri na ciana o muthenya ari monaga mahinga thukuru kana weekend mathaa maigana ona koguo ni horo ukoragwo kinyiria andu ingi muno na ni ukoraga nikio pastor na psychologist mekuo magire kwariria andu kuona kana no makiguane macokanwo athure itura atumia itura na ona ciari enyewe no rithiĩ tetema wakiri ame tugifuataga watho na mundu uria akwira na igua ni manogania enda gwika divorce wira aku no confirm kana eshua kana eshua ni enda gwika uguo githoreka matathi ko munengera athi athome aiguo uguo niguo enda gwikaga gikira kirore mwaizoga mbere inye ta mwakiri masina maria muko mureheirwo muno ni andu horo wigi uhiki na ndigano gitumi inyo no mwekete ka uthuthuria andu ingi thini marriage kihiko gifiraga niki ora those common reason kire andu magiko magetha muno hari divorce niki gitumaga andu magena ndigano mita mingi koragwo cruelty na adultery wakora cruelty ni arahurwo kwina bara kana mutumia na kirenda gukoma na muthuri wake riu maruta mau maja ku happen kana ni ara mistreat ona ma mistreat ana then moro make happen kana muthuri nake ni athiri akioana na mundu ungi kana mutumia akioana na mundu ungi makiuma mucie then automatically those are the major reasons iria tumaga andu matigane thini wa bururi wa Kenya na thĩ yothe wita wakiri ungenda atia ko advise mundu hari factors iria afati guko akirora atakinyete hari divorcing ni factors afati go consider namnya andu ni marakaraga ni ukira no karakara mothe ndo narugiro kirio kwendaga no karakara no kauma na tarengi ugaikara ugeciria no hikanie ringi no as a couple kana weta mundu individual ugitara mundu ni factor ko ufati go consider before kinyite handu hapo tu amatua riu ni ndigano. I think kire mwiro rio ko gicira akimenya ni ati nigetha mutuike ni mwaheo kwanza iko mwina marriage certificate mutuike ni mwadiclare mutire muthuri na mutumia agiro kumenya ko ne go prove adultery ne hehe evidence uira muiganu tikuga ati ndesiragirire na thia ni mwetagia wira ne wira uronekana kweri mundu ucio ena mutumia ungi okorwo ni bara urauga ni uhuragwo urehe ko ni OB ko ni P3 iria wihuritie ko ni medical treatment notes iria wana ihuria to kuga tu ni arahurire kana arahurire coffee na ndina undu waku ndina muira ndina wira wa kuonania nigetha understand ati nekireka tumagina wone horo wothe ugitinde kuona gacira kau nigetha kuonania hena deliberate steps we woete ta we urahinyiririka gukorwo gihata ku confirm kweri mundu uyu ni athiete nja ya kihiko okondia munyitire health chito okondia muhurie bisani no gukinyirio ndirakinyirio ndeto riu hiko nyingi ni githiraga ni ndo anje ndeto cia muhuhu no ukamenya singithira to the extent nyine ma separate no igoti ni ndongihota go prove ati ni ena mutumia ungi riu akora kiria gigathi na mbere ni ati riu ta mutumia ucio ni arakara ni ima kihiko-ini ni athie na ikara mwaka umwe kana iri muthuri nake ni afaira wa divorce auga ara divorce ona amutigire no imire kihiko-ini kuga kora ground ya gutigana ona ti ati ni ria gitumi kiria giatumire othi hasa ni gutigire kuma mucie
wakiri no kore wahutira handu hari uhoro wigie ciana na watho-ini niki mu consider gati ciana ici itinateseka haria ciakinyira tondu Ndigano mwambagia kugucanira ni steps ile kumuroraga no guthina ciana ici mukuhakikisha atia tuge ni magitwo muture wega mwega nyina tuge haria thie ni matwara gicagi na andu maramenete gwikara wega muhakikishaga atia ciana ici ni ciathi na mbere na muturire matekuhutio ni uhoro wa divorce tondu mau ni maundu manyu murieri to hatiri handu habati kuni affect ni ta mwana undu uria maundu magirwo makimenya Wairimu na mwiroreri ni ati ciana ciina rights ciacio kado na maundu manyu maki ciana cikoragwo ci very separate na maundu ma Ndigano na muciari wetha mutumia waku ni umurakarire ekite mahite mariku kana muthuri waku murakarire mahite mariku mutumia ucio agirwo kumenya ati ciana icio ni irabatara baba wao na ciina right 100% ya gukorwo ciina baba wao na kibaba wao ena right iguru wa ciana icio guciprovidera na gucirora na gukorwo agicihe support na gukorwo hamwe nacio o ta nyina onake ena right ta icio na hindi mura separate ukamenya ko ni muthuri ni ajia gutiga kuhecia akauga ciana ciakwa ndikorora ko ciatire gwakwa akamenya mutumia ucio ena right ya guthie gufaira cira igoti-ini wa guthitanga muthuri ucio nigetha a maintain ciana na cihe maintenance ya maundu ma thukuru maundu ma nguo maundu ma kiria ciraria maundu ma thibitari murimu muothe na life iria maraikaraga akimahe life tho ciana citingituika tondu ni mwatigana cirathomagira Lavington primary riu cirute story anga jui kigumo bendera no makamuyurie is that the best interest ya ciana ucio niguo undu uria mwega muno ciana icio ko cikibenefit naguo nigetha mugakorwo mugiconsider ciana icio na mugamenya ciana cieherio thiini wa ngui cianyu na ke watho muroraga atia no menya ni kuri ciana muno ni ikora na meciria ma tondu ni mona kira happen in marriage makwa mageciria mintenda na dadi ugakuga makwa mukirora miaka ka mu determine atia no guthina mwana and why muheanaga key reasons ile kuke watho-ini ciana no makorore wihurie mwana we below 5 years below 5 years no magathi na mamu wao no akorirwo hena itumi nyingi muno cia gutuma mamu wao ndakaheo mwana either mamu wao ni arona kana wira wa kuonania ni murefi muno kana mitugo ire nayo ti mitugo ya gutuma mwana akorwo akihota kwirorera kana environment njega kagie ni agurukite koguo ni risk kwi ciana ucio ndagire kwathi na mwana ucio no mweko mutumira ina maundu ta mau mwana wothe wa below 5 years right ya mbere ikoragwo ya mamu wao guthie nake no drama ni shato ni athina ke baba ora na right ya ku access ciana icio okay so kuria atumia karika kairetu tondu ni twatigana na tugendera thire na mwana riu nguga ndukana mwana ringi wena he ungithi igoti-ini tuge uheo alternative ya uria uriuka kuona mwanaku tuge no wenda kumuteithia no ndire willing kukureka one mwana waku na twatigana ikoragwo kwaga ugi na kurehe marakara ma kihiko gwi ciana tondu mwirorere guko kimenya ati hindi iria mwatigana na mundu umwe wanyu ni wena ciana kwa mutumia wena ciana ukaigwa ni arega muthuri na ciana nigetha mutese obviously nigetha na kigwe na muthuri akauga ndikurehe uteithio okorwo ndirona ciana muthuri agirwo kumenya whether ni araciona kana ndaraciona responsibility ya gucihe guciteithia ciana icio icio no maka eke uguo nake mutumia agirwo kumenya ati muthuri wetha ni aratuma uteithio kana ndaratuma ena right ya kuona ciana ciake na angiaga kurekwo ciana ciake no athie igoti-ini ria ciana na a demand kuheo order ya ku access ciana icio kuria ciria agahota guciona nake mutumia eko muthuri aratuma uteithio ena right ya guthie igoti-ini ku demand uteithio wa ciana ciake okay na tuge ndeta muiritu ni twarikia gutigana na ni ndathie na twarikanira Ndigano thie kwa muthuri ungi tuge alafu tuge ngwire na ku thiri wake watho uko na ngucanio gubati guthikwo ku muiritu kana acoke ku tuge asa tuge mutiatiganite no njoke guthikwo kwa muthuri wakwa mundu ndokoragwo na bata wa mwiri ni thirikari ogikana ndu makirwira mwiri urwagirwo ndu wa indo
nikiona andu makigucanĩria horo wa mwĩra nĩ njũĩ no tũkwaragia ndeto ici mũthenya ũngĩ tũkĩaria horo wa ũgai wa indo no andũ magĩkorwo makĩmenya atĩ kũrĩa gũthikwo gũtirĩ na ũhoro mũnene mũno ũndũ mũnene ũkoragwo ciana na properties icio nĩcio the major issue to the moment mwa separate na mwatigana nĩ hinya mũno kore mũndũ agĩcoka kwa mũthuri wake gũthikwo kũu nĩ ũndũ wa itũmi tũkĩũĩ tondũ no gũkorwo wakĩgira mũtumia ũngĩ mwene mũciĩ ũcio kana agĩkorwo mũthuri nĩ akĩmwenda agĩthikwo kũu no agĩthikwo gwake no nĩ njũĩ tũgũkĩaria ndeto icio nĩ njũĩ tũgũkĩaragia tũkĩaria horo wa ũgai wa indo cia andũ arĩa makĩhurũkĩte. Ndakena mũno wakiri nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku njega na mataro mau ningĩ wakorwo ũgĩtũhe rĩu tũkĩhinge tondũ na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ ũndũ wa mathaa nĩngĩenda rĩu urute kĩratũ kĩa wakiri ũtwĩre ta mũndũ ũtũhe advice ĩmwe ya kĩhiko na ningĩ advice ĩngĩ ya mũndũ ũreciria gũthiĩ kuoya itua rĩa ndigano. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ agĩka kĩhiko eyũrie arenda kĩhiko kĩa mũthemba ũrĩkũ na okorwo nĩ cultural mũreka cultural understand cultural involve kĩũndũire nĩ kĩhiko kĩa mũthemba ũrĩkũ ana kĩmwenye no kĩheo certificate onakĩo okorwo nĩ civil mwenye kĩra demand kĩ na mu understand atĩ thĩinĩ wa ihiko icio okorwo nĩ ndigano no makoko twĩte matua nĩ mũratigana na nĩ mwamwĩte nĩ mũrada gũtigana no ti itherũ rĩo. Haya twakena mũno mwerarĩri witũ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinya tabarĩra itũ ya ũmũthĩ ngũririkane atĩ nĩ tũgacokereria rĩngĩ.